Judges chapter number 6 verse number 1. Kwa Kiswahili ni Waamuzi mlango wa 6 na mstari wa 1. Gikoyoni ifuku litagwo atirereri forori ithathatũ kwanjĩrĩria mũhari wemwe. Ndauga atirereri forori ithathatũ kwambĩrĩria ĩmwe. Arĩa marathoma Biblia ya Gĩthwaĩri ni kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 1. Arĩa marathoma Biblia cia Gĩthũngũ, we are reading Judges chapter number 6 verse number 1. We start there. Tũranjĩrĩria hau. Ndĩrenda okwambatia ngoro cianyu hanini kana harĩa Ngai ekũndeithia. Togo my sister Rea Maseoiga, I would love to uplift your spirit. Todogo nĩguo Ngai aharĩrĩirie njĩke today, and I believe this is what I'll be remembered for when I'll not be in this life. I love to be an encourager. Na nyendaga mũno gũkorwo na taito ĩyo, mũndũ wĩkĩraga mũndũ hinya, mũndũ ũriũkagia ngoro ĩkuĩte. Ĩyo nĩyo taito iria ingĩrirĩria mũno gũkĩra taito iria ingĩ ciothe. Kĩu nĩkĩo ingĩenda mũno gwĩtanio nakĩo. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ hena njamba ndĩrenda kwarĩria. Njamba ndĩtigaga gũtuĩka njamba nĩ kũruci mũthenya ũmwe. You remain a hero. Tareke njũrie na mũnyoni na moko. Nĩ andũ aigana mendete mũbira, kwĩrorera mũbira wa magũrũ, the football. Asante. Reke nduĩke njikũrũke kĩrathi hanini, njikare mtaani, njũrie twĩna andũ a Man U. Nyonia igũkũ moko andũ a Man U. Igathĩ. Andũ a Arsenal. Ĩyo ngani ngĩhia andũ. Igathĩ. Andũ a Liverpool. Nginya atumia na Liverpool, kwa Liverpool na atumia ingĩ. Haya. Andũ a Barcelona. Morini wewe rĩkũ? Chelsea. Andũ a Chelsea nĩ arĩkũ? Ĩyo ngani ya hotana oi nĩ wega. Rĩu rĩ nginya Real Madrid wa Chelsea. Reke ngĩũrie kĩũria kĩmwe. Andũ acio mahũraga mũbira no kamenda me kilomita icio ciothe no kama support wĩ Kenya. He kĩndũ maheaga. No nĩ mendete. He ũrĩ wa magũrĩra nguo. Ĩmũtinjokeriei. Ũrĩ warĩha kũingĩra kĩwanja. But do you know that love to them means a lot spiritually? Reke ngũrie kĩũria. Timu ya wendete mũno nĩ ĩrĩa yahotwo. Ĩgathondekwo wega. Nĩ watigire kũmĩenda. Ngai arotũma na we rĩrĩa wĩ thĩ. Ndũkanate glory yaku. Tondũ njamba ndĩtuĩkaga njamba nĩ kũhotana hingo ciothe. Ona rĩrĩa wĩ thĩ, you remain with your glory, we remain with your love, you remain with your strength and your attachment, even when you are down. I love it so much. Uria njamba, tondũ mũthirĩ kũrĩ ũhoro wa njamba. Uria njamba ciaragia thutha wa kũruci. He mũrũi ũmwe wa ngundi wĩtagwo Joshua. Joshua ngarĩ mũ Nigeria. Joshua aratũire athondekaga arũme Amerika bara ĩhana ndaci. Na nĩ nyendete kwĩrorera Joshua tuko mũno rĩrĩa hurũkĩte. Nĩ boxer. Etagwo Joshua. Joshua ahũrĩte all featherweight na lightweight all the America bara. Yani akahũra mũndũrũme bara. Nginya mũndũrũme ũcio akĩrĩte ũguo akaigua tarĩ ndaci yake hĩndĩ. Tondũ ndarĩ mwana ategũtwaragwo. Ũguo atirĩ handũ atainĩtio. No Joshua ũcio aracokire aratwarwo Britain o rĩu hĩndĩ ya COVID. Aratũngana na boy ingĩ. Reke Joshua thondekwo. Reke Joshua akonyorwo. No ndũrĩ ũrĩ wa ma. Thahabu iria ciothe arahetwo mbere kũrĩa na hota na itinagĩrwo. He still holds the golds. Medo ciake ciothe irio ngingo na irio mũciĩ. Gũkũ kwĩna njamba ciamenyerire gũtugutanagio thĩ. Watugutanio kahana o ũguo. Ona gũkorwo wĩ thĩ atakĩrĩ thĩ ĩno na bundi atagĩthambagĩra bafu na ithambagĩra tĩri-inĩ. You don't have food bafu ni.
Fuda tukutanagia thega thera ingigea gikwe komagege koguo na tirine oyo we kuguithio thi gukomakagia yari kiogwe ekeri farifogoro kuguru gaitika gathie wira ekoya mirigo korwo imutugutanie thi urabatara gukira wiri farifi othonge maandiko maugaga gukena ni andu aria mahetwo kumenya tondu matikahotwo tondu bara yothe rwagwo na kumenya rwagwo na kume ti hinya rwagwo na kumenya twathire hende mwe tukirwo ati twathi kurutwo ati karate twathi kurutwo ati boxing kade mwe torugama ogwo haria nake ora marwaga nake haha ithu twiroreire kade ekigutho ngudi ya mbere ikiriganirwo mauma mathako ikihiukirwe kiruta maindo mau ikirugira mundu uri kirunda ikirumira riu ri arageria kuro it was a game ti mundu akigutho ogwo na ikoro mathako maki I don't know how I bring you to my point. Bara yothe ndirwagwo na hinya irwagwo na kome nikyo Jesu thiaga training ikarutwo kumenya kurwa hemo inira inira roboro inito ne Daudi arangenia muno ruge ni adutete kurwa bara Otore taido ciothe cia mbara nĩndutĩtwo kũrũa mbara wega niĩ ndikagia gũndiora ũguo tũ ndĩ mũthigari mwega ũrĩ ita-inĩ nĩhotorete indo ciothe cia mbara ati nĩndutĩtwo kũrũa mbara wega ti kũrũaga mbara ũguo atĩ nginya nĩ ũrutire graph wanja kũhũthĩra magego ti ma mbara. These are not people. Na ndiga kwa thirikari ya Kenya, jeshi ya Kenya, thirikari ya Kenya kiandikana ke jeshi maroraga magego maki. Te kodori gego mundu kwandiko jeshi thia kuri andu na magego. Aja andu jeshi minda kuri yana. Ifataraga bunduki na tuhio. Na bomu na gruneti. Na ifaru. Agathi cukuru. Na tondu mutio indi mwiri wa muthi uyu. Jeshi atoraga training nginya karitaya. Ona reu kutare bara maturaga mutito matureinaga ndena oni akwa ingiuga ciana cia kotone ciario maitu there matura majiraga mzee twathi training na ndacoka icioro tura training na jeshi America twathi go training na UK twathi go training na tondu aturaga ruta kwa bara we rutagirwo bara ko nari hwene ni hwaya kanitha uri muoneki gwataniro nduonekaga ukihoyo wina bigiji ukiwoshipo urerorera ogwo tagituni ogwo ndawoshipo ukamenya bara ri nikyo ri guthukagirwo watugutanio hanini tu tondu ndoi bara you remain there Ngai wambete mundu na hakiri erutaga wera maita meri mwena uyu ni hari hormone then you are region ya brain ire hadoraga kanene nyitagirira maundu ma stress thalamus kana hypothalamus nerekagiriria chemical ya adrenaline na yugaga fight or flight ithomaga situation igakwira rua kana ure mundu mufundithie bara nio ihinde ya kura na nio ihinde ya kurwa no kirimu gitio ihinde ya kura kiuga ithuĩ gwitũ tũtionagia andũ mũgongo ũgatemengerwo hau he hĩndĩ ya gũcoma ona andũ arĩa magianaga na Moi hĩndĩ ĩrĩa Moi arĩ mũthamaki mũru piũ bũrũri ũyũ dictator njũru piũ rĩrĩa gwokire ũhoro wa multi-party kũrĩa andũ morire na makĩhota gũthaka nake kwĩhitha Orengo nĩ mamenyire gũthaka kandi ciao ona makĩhũragwo makĩnyitagwo mationjire nĩ mamenyire kwarĩra gĩũthi Koigi akĩingĩra ndege ũguo akihora wero hau ni haoge angĩoragĩtwo tene mheshimiwa akicomoka ũguo agicoka kwagira
Ukega korora giothi matifa kiuga we no wa Muranga ndagogo ke kuire tifa ugire andu a Muranga ithui ne kuga na gwe tutiehagirira nguri ke kuire arahurukire aragio bara na muite ariho na ari oguku bara ni menya gore araro ukiona ni kuama no ri oraro anake ni stronger than you baherere the kajari horo wa jamba. I'm talking to us. By the way, you may excuse me. Akone we nduri jamba yo horo ria dutanaga na ya witiki otomufundithagia githomo giki tigia kuumuthi. Because I'm talking to heroes. Modo witikitie I'll make it. Ona kana kohana atia ni no ngoimira. Na modo witikitie bare ria ndirarwa ciana cia kwa itikarwa. Reke ngũbundithie kaũndũ nĩ ũru mũno ũgerere situation ine ĩgacoka ĩgererwo nĩ mũrũguo na ĩgererwo nĩ mwarĩguo acha mũndũ ũrĩa watongoria mbere nĩwe ũhũraga ime ndwagĩrĩirwo ũgere handũ ũtige ime kakũthiaga atĩa kwani ũguo nenda haje wagĩrĩirwo watongoria tũhũrĩre ime ithuĩ twĩ thutha tũke wega mami kũrĩa agerete niĩ ndiagĩrĩire kũgera kũrĩa ndĩragera ciana ciakwa itagĩrĩirwo kũgera magĩrĩirwo gũkora njĩra ĩhũrĩtwo ime nĩkĩo njũkire gũthomithia heroes. This ought to be remembered for. Hado hamuigagĩrĩrwo igenyo mathiko-inĩ kĩgenyo njokete kuona mathiko-inĩ atĩ life well lived. What? So we are celebrating the life well lived. Lived when did you live well? Go. Na again it mo biu tũthikĩte mandĩkĩtwo rũgano-inĩ atĩ celebrating life. You should not say we are celebrating. Amwanyu, we are mourning. We are mourning the life wasted. When a life cut short na kore kihudire uru ushotari dwarekaga time wasted. We are mourning, we regret wasted time. Kore adu akiveri prime mashoni otukaga we regret, we mourn life cut short, not well lived. Edure wega wona goko the watora marima well lived marima well lived where? Judges chapter number 6. Goma imwe mothe no nginya itorio. Goma iri koragwo na timing ya rĩrĩa ũrenda kumĩra. Goma iri itumaga njamba cikare marima. Ũmothe Ngai no nginya arute heroes marima. No nginya njamba ciume marima. No nginya njamba rĩu imenyeke nĩ njamba. Thomera verse 1. Ningĩ ciana cia Isiraeli igĩka maũndũ marĩa monagwo me moru nĩ Jehova. Nake Jehova agĩcirekereria agĩcineana moko-inĩ ma Abidiani mĩaka 7. Mĩaka 7 Pastor Muriithi 7 years. Tathikĩrĩria we gũkũ kanitha na arĩa me mũciĩ. Ta imagine mĩaka 7 we mũneane ũkombo-inĩ. It's very painful. Ona mwana atagĩikaraga nda ya nyina miaka 7 ini ona mutumia riria ekuohoka agie mwana labor pain ya kuhea mwana ngikiria muthenya umwe no gukua. You should not labor for more than 3-4 hours. You'll die. You'll surely die. Can you ona tukiaragio guo in your spirit, can you ask yourself how many years have you labored? Ulibeta for how long? How long have you pushed this thing? Miaka 7. Thina mbere hau hamba kujikira kieha Ngai arotuiguira tha. Amen. Miaka 7 ni mingi muno. We ngombo. Miaka 7 na ni nguiguira Jakubu tha. Akirutira wira mutumia miaka 7 na acoke ngi 7. Mwathani akahe Jakubu muoyo. 7 ni aingĩha. Ona ni andu anini muno haha maninite Nairobi miaka 7. Wicirie Ngai arekereirie Midiani manyarire Israeli miaka 7. Gogothia ta pastor. Nao Midiani makihota Aisiraeli o kumahota.
mangĩhota Israeli okũmahota otũgĩthiaga kahora tondũ mũthĩ ndũkũmenya harĩa ngũrĩkĩria gĩthomo kĩrĩrĩ kambraptĩrĩ ũthikĩrĩrie makĩmahota okũmahota no tũkorwo na mũndũ haha ũhotetwo okũhotwo every trial has been kuhotwo na gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ona nĩ kaba kũhotwo gũkĩra kũhotwo kũu nĩ gũtindĩkwo mũno ndĩmũhote kũhotwo kaba ũhotwo tu no ndũkahotwo kũhotwo gũgĩcoka gũgĩthiĩ atĩa nacio ciana cia Isiraeli igĩkĩenjera marima irĩma-inĩ akorwo Biblia ĩyo ũrathoma nĩ yakukururĩra kiugo kĩu igĩkĩenjera marima rĩu ndenda o imagine mũtindĩkĩtwo mũkauma kwanyu ũkauma gwaku ũkehera riri-inĩ waku ũkariganĩrwo nĩ makeup ciaku ũkariganĩrwo nĩ life yaku ũgakinya kwenja irima kĩrĩma igũrũ ũikarage kuo ĩndiĩkare nĩ ũrĩ wona mũndũ mũtindĩke mĩaka 7 akahotwo kũhotwo mũcemanagia nakĩo karigwo kana no ũrĩa woĩ mũcemanagia nakĩo karigwo is this a real person tondũ glory na wamũĩ nayo akorwo nĩ arĩa ithe witũ ndwarathondekete ndaihu njuĩrĩ iria ndĩmwĩraga cia gũikia ũguo mũndũ warĩ riri na manukato make ũgacoka ũgatũngana nake atĩ nĩ atindĩkirwo nĩ life nginya kwĩrage ndacokire gĩcagi wamuona ũrĩa ahana ũkamenya mũndũ ũyũ nĩ mũhote kũhotwo ndahoya Ngai ndĩ mbere yanyu nake ndakanareka mũkinye hau hakũhotwo kũhotwo na reke ngwĩre ũndũ ũngĩ ona mĩrĩ ĩno yanyu Ngai ndamũhoya mũtikanerorerwo mwĩ wodi mũhotetwo kũhotwo ona ũngĩgakorwo gĩtanda-inĩ kĩa thibitarĩ nĩ check up koguo ũrarĩa ũrĩa ũrĩaga na ũranyua ũrĩa ũnyuaga no ti kũhotwo nginya andũ makagwa ndinona tarĩ we hau nĩho andũ Isiraeli makinyĩte matindĩkĩtwo makauma kwao na sometimes kwĩ maũndũ matũtindĩkaga mũno magatũma nginya ume harĩa ũikaraga magatũma ũcenjie nyũmba covid ĩratũtindĩkire mũndũ araikaraga nyũmba ya 30 aracoka ya 10 gũtindĩkwo tu ũgatindĩkwo we ũgakorwo mawĩra maku nĩ wahinga na roni rũtinarũgama ũgatindĩkwo biũ ũkaigua ndĩ mũtindĩke proper nginya ũgakinya kwĩhitha andũ ta hĩndĩ kinya mũndũ akahoria thimũ na ũgacenjia raini kana everyone no kagwa ndikarĩria mũndũ na ndikwenda kuona mũndũ na nginya wona mũndũ stage ũkehitha karana na gũkũ gwa hĩtũke he mau nĩ marima nĩ gũtindĩkwo kaigua no I won't appear anywhere andũ monagie wathire kũ na ti gũkua kwĩte nĩ gũtindĩkwo kũhotwo yena mbere gũthomera ona igĩthondekera ngurunga ta imagine makĩenja marima na magĩthondeka ngurunga ona mĩciĩ ĩrĩ na ihingo nũmu na mĩciĩ magĩakana kũu irĩma-inĩ na kũu mawerũ-inĩ kũndũ kũraihu na magĩkĩra ihingo nũmu mũno nĩ ũndũ wa andũ acio a Midiani tondũ wa andũ a Midiani na gwĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli makorirwo mahandĩte irio atĩ mahanda irio a Midiani magĩgĩthiĩ bũrũri wao me hamwe na Amaleki ona ciana cia mwena wa irathĩro magĩkĩambata makahũrane nao nao magĩkĩamba hema ciao mamang'etheire magĩgĩthũkia irio iria ciarĩ mũgũnda kũndũ guothe o nginya Gaza nakuo kũu bũrũri wa Isiraeli matigana gũtigia kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩtũria mũndũ ona arĩ mbũri kana ndegwa ona kana ndigiri nĩ gũkorwo nĩ mambatire kuo na ũhiũ wao ona hema ciao magĩgĩtonya bũrũri ũcio matariĩ o ta ngigĩ nĩ kũingĩha abonyitĩrĩre hau andũ aya mataimaga Isiraeli mahanda o ũndũ mathi kũhana ta mekũgetha magaitĩrĩra bunda kuo mbarathi nyũmbũ atĩ oh my God
Dhucia Israeli shama umagirira ondo ithabu ritangitarika ni uri waumirirwo ni mathina utarahota gutara ati magaria gutara jesi yo kane andu igana mambiririo 1 2 3 4 magithi gukinya igana makariganirwo ni uri andu acio maigana na marekagiriria nyamu mugunda cikamathukangiria irio ciao oriria mahanda. In another word, there was no harvest for them. Matiragiria mahande no metagire marekia kuhanda orire irio cia kuneneha cikinya guciara Amidiani makanyitana na Amaleki magoka mari andu matangitarika magathukagia everything. Ura covid irekire ikoragwo a demonic timing. No ngirora ona riu urore maisha-ini maku angikorwo waneka interview no kahituka no muthenya wa kuripoti wira ukirwo ni maracenjirie meciria hena Amidiani gwaku kuna Amidiani mugunda ongikona hiko ciothe gugitanwo interview muthenya wa kuroka na wina credentials ciaku ciothe ukarwa rotuko undu ati rucini riu nduguthie umenye kwina Amidiani mugunda gwaku. Ongikona muthenya uria warihwo nirio mwana arwaraga orire warihwo tu kana wacemania na mundu akupress na ngirigire wera Ngai thengio ni nguthondeka gacwiri ugikinya nyumba mwana ni muhinganu waku kwina Amidiani kuri Amidiani mugunda mataimaga your opportunities roho cio utaimaga your blessings roho cio utaimaga chances na ndekengwire roho mwe ucio ndari horo waguo muthi ndore wira na rusa ndore wira na failure hasa ndore wira na failure aikoro ndore undu hana no ngine ona taru gukira ndu mena 10,000 na itiro ndoireka na ndari wa gwikana cio na ndararirikana ona ndoi akika kina ko njararirikana na 10,000 akaigwa tangiguruka ni uri atongete urothi kumuongerera iguru kwiraga potige ngiri na 10,000 we ndathuki kiongo he ni guthukia mundu ucio ndari thina na gwake gutire mirimu ona ndari horu ona ki acha but any hero losers material challenges. I don't know whether you got me. Losers material challenges. Material akirusira kemenyera ne rusa merus. But heroes and winners, warriors, they have a lot of challenges. Israeli ni rorero rwa Ngai rurathime na ni arathimire nginya kimera na ni justified kogetha tondu Ngai wao amerire tore thira iguru igutura gutikaga hindi ya kuhanda na ya kugetha koguo mundu wothe uhandaga magetha ni guaranteed. Mundu wothe uheanaga ni akaheo. It is a principle. Once you give, it shall be given unto you. It is a principle. Once you sow, you shall harvest. Kogu Amidiani ni moe Ngai wa andu aya ni ari maneaga kiria merire kogu nigetha matikagethe matonyaga mugunda o irio ciao ciamera kore ngoma cio ewe wa kiraniro na ne cio ewe wa kiraniro ona no cio ewe wa kiraniro na ne cio ora mwaragia na Ngai waku na ne cio kiria werirwo na ukaneo riu itaimagore ria giakinya igatonyia ng'ombe mugunda umothe njamba irarahoka negetha torutorore Amidiani mugunda torutorore ng'ombe ciao mugunda torutorore bunda ciao mugunda by fire by force in Jesus name, so that you may be busy for nothing. Wanekaga we busy kumbe na Amidiani wa gwethimeire handu akabage ko hahuro gitonya marima no githama hara uikara no ke hahuka biu no gikirwo thoni uconoke na wetigire gwakwa rimwe kwingirire Amidiani itana heana rwakwa tabaro cio murigaini umurie kwina Amidiani hero ona mwari wa baba umuthe Amidiani ni arathi in Jesus name. Wedo wako rwaraga hovyo. Are you hearing me? Where see? Angalia msichana vinya kwa mrembo. Shetani amejiwekelea kumsumbua hapo na magonjwa every other time. You'll never be sick again. Yes. I say that in Jesus name. Hiyo ni roho mbaya kusumbua watu. Oria wathi kugasira. Icio bia thibitari. Hatoka igua kaginya kamusara kaku ka ngiri 20
gathira na urendwa wongerera ingi nyanya on top. Why? What did ya mweri that ni muthiru mumidiani ni aria acokera mumereki to mathia ithe biblia ndoga maingiraga na magata mereki ate maroka mumidiani ingirakere mumereki wakora muthuri waku ni murwaru pio mumidiani ni arekia nake gitanda acokera mumereki ciana ndatiga hu igithakai we shugurikira twana oigwa gete kana ge agakani nyina Nairobi women. We refuse it in Jesus' name. In Jesus' name. Dare gari 1 2 3 4 4 is only 4. Dare na 4 na ni dare na roli 1 2 Dorokasi 1 Dorokasi 2 Dorokasi 3. Gari cia cita kodro kasi maito muthenyo mwe ateri one day mumidiani agikoguo akeingira abereirie na icio cia kwa personal ahujia mau magarora ya moka Kenya matio koboraga ngari ndanegeraga muhujia ngari na sabi kama thiururuko keinuko kametiga airport ikagirwo ni stanu ngari cia kwa personal riu ni miroge ndo ino ndirakana ni hindi ngaira je gukimurathima kende muhe aturugana twako kou muraingira ndatoire kuo ukai kahora kou ndatoire kuo ama no remember kujeni pore po igajo mos ora sigira katigo ithiaga sigira go akuhinyiriria na gukihira kunene na gutitaka nari ugura kamwe nari ugura kera riu uthithina gukaya kwayo no igethi ciumiraga ta kwaya sisi watoto tumekuacha kwa heri bye tumetoka kutoka kwa heri ciumaga na rwimbo no le miaka 20 gutonga no guthina 1 sasa tumuache ginya irora iria ina korea ginya ngoko iria wakire na hada thutha wa nyumba ciarako msiachwe na huko twende tuenda iria ina thutha mumidiani atonya ginya ngoko inya le mumidiani akabire kwa ko akiambiriria na 4 iria inya ni oroshini donaga auctionia guy na docio ni aroki kwa mundu tene mwathani ni arogamia roho auctionia kwa nyumisi that's a very harassing spirit. Yes. Kaire tugakwa getagwo wa ngariri rinsiri ndimenyaga nikigetagwo mwana ucio kire tene cause ni okiraga tene muno very okiraga kindu 5 uguo 5:30 akaja kurura nyumba acoka kaumaja kitu 6:30 ndaiguaga mwana guthagutha murango wa bedroom koga mam abia dadi kwa gari kuna watu wageni ngamenya ni ageni ali kwa gari na mugeni uli kukiserera matakaya etigo thierathi akirorera dirisha-ini ngaino angende ithite ndikara nyumba yari na upstairs ndarorera iguru ngona AP tomatithia mariki ni kuhurwo auctionia hena AP ici na ciena bathitora ngamenya ni kuoma ciathire ogwo rugano ru ni ruraihu thutha wa wiki wenge thutha wa wiki ta igere wenge isi agithire ogwo ndakeragia kuihuria ku estate ndakeragia kuihuria nginya kwaria na thimu neighbors mesire ngari ya garage temo yari Pajero ngari cia thuri ngari cia thuri tiga ngari rĩu matakaya yo ndo haro tiganwa ngari na matakaya tukenda kigura matakaya irathi na mau ndaririe na thimu cia fake muno hello kifuca ngari yo ri hau mbere hothe ndirende thario yohorwo amuicio na buci ciothe na rakendi ona link na nikio ndauga ndigatwarwo
ekuo na breakdown ndegathoke muno nikyo ndetha breakdown yoyo igoro na hende yo mane gutahu ndogo yoyo igoro ndikahutie ndikakonanda nimo midiani yako wakwa akirekia na icio cigethira gikorwo ndiri akeingirira marori na karugano kau gagethira ngitigwo na maguru tairi ciraikarire gwakwa thuria kanitha ni maroka kuu gucera admin muthe Richard githe mutiratire mukora tairi kona-ini ndatuire njorotagira ngai tairi icio ngamure ici tiratu ciakwa tini ndekiraga ici asa ni ndie ndekira tairi I don't have wheels, I have legs uguo yo tinie ne indo ciakwa ndani ne iro ni mumidiani na mwamereki na ici no ukanjokeria todo mugikoyo na mugikoyo ni mundu wa ngai augite atiriri mucie wana meo bibi ne mburi uguo gukagwa bibi ona mburi cingethira no igacoka yes kogwa korogwa kukona koro bibi cia kindu na ngoma na mumidiani makenina no ne kore kwagwa bibi omothe njamba ikiarahuka keu kiare na bibi no gigucoka ona kiria kianinirwo ni itano ona ciana cia ngige ngai augire no goka kuriha ona kiria kirareirwo ni covid ona kio ngai no ekuriha he is my portion aneko turera tati o marenda ite na marenda guthurwo na atia ithuĩ na ithuĩ twĩ mataneti ithuĩ nĩ gũciara turenda gũciara tũreherie karia karakuire to mutumia angĩkuithia kanarĩ erega muthuri wa kambe become tondu tutiri arwaru kambe become magathondeka kange gagetwa gacoki kana njoki kana karioki mau nĩ marĩtwa ma gũcokio to kau kange karathire-rĩ reke tũciare kange rĩu ithuĩ nĩ tũranyarirwo nĩ covid tũrenda kũruta wĩra tũrenda kũhũra biacara na inyuothe ndamũigĩrĩra roho wa gũciara spirit of multiplication ngai amũhe thayũ na he bũrũri thayũ nigetha mwaka uyu turathie kiria giothe kirakuirwo ni mumidiani wetagwo covid uciare ringi riu gutire mundu tekogia gacoki na ati gacoki na kariuki muthi muciare gacoki na kariuki na muco ya that's why I love this lady na mucoki ni yako he ngari yaku irathirire oite mucoki katuka gaku gete gacoki kawira gaku gete kariuki tondu mwaka uyu turaruga mirugi ateti maga gututhumbura amaga gutugia ngai ni aratucokeria kiria gethire na mumidiani na kiria gethire na Mwamareki turagia na murioki mucoki gacoki njoki karioki acio nio turaciara nginya kone ngururi yaku yathire cio ni murioki kone kiundu urari nakio ini uire kinji mwire ti kindu kiruta gutunywo kiria uramenyerete na ni thoni ni aibu na ni ugonjwa pia kifao kimokandikitwo JJ Gitahi MP Kasarani na kiari hau nja hakwa kiratathi JJ Gitahi MP Kasarani tukinya handu ni ndathira biu Kasarani ni gwaikara ora gwaikarire ndathie muci gutire biacara gutire wira na twithi ciana ciakwa itienyuaga itiare amugate igithi cukuru Linsi akijuria dadi kwani mtu akiwa MP watoto wake hawakuli mkate tondu doi doi de marima togite ni kiora ici ni thoni ni ndatunyo no ruona kindu weta mucelebrate rwimbo rwari haria City Stadium rwa timu yakwa anga irathimage timu yo rwimbo kinya murayari hona nene tuine tugwetirwo twatoria gete ne gitu twe hau tukaigua Kasarani celebration certificate na mundu ungi uri uma mwega haha ni ndona uguo ndiathire kinya na ngari yakwa ndaingirire ya muraya igitwarithio ni nene ngimera jeheria iguku ngigwa mutwe toraiteka thakame na bia ni ciathira na ndiri kindu riu hatiru ndungi ni kweherera andu na kwihura marima mumidiani ni aria
na mwamereki rĩu hana wĩtĩkie Ngai wa igũrũ nĩ ũndũ wa roho wa Kariũki wa mucoki ĩno nĩ priesthood ĩrĩa njaragĩria ndakora harĩ rĩu eterera roho wa Kariũki na Mũriũki na Mũcoki na Gacoki na Njoki na Kariũki rĩu. Oh my God. Na mwĩtĩkie kwĩ Ngai matu-inĩ Kenyans tamenya Kenyans tũbataraga o environment ya kũruta wĩra. We don't need anyone to give us aca ithuĩ tũbataraga kũheo. Kenyans are hard working, Kenyans are hard workers, Kenyans are thinkers, Kenyans nĩ acori. Oi wetahe Mũkenya thayũ ucoke mũnyite ũguo ũnyite ũguo Mũkenya ecirũgama ũmũtindĩke o hanini ũguo tindĩke tu akũre ũguo akũra agĩthiĩ ũcio Mũkenya bataraga ũguo hanini tu mĩroge ndũke haha katari ũkũnengera ngiri 20 tu ngũrathie studio nĩ ngũkũrĩhĩra tonya studio arauma kũu na kĩondo kuma hau nĩ ahiti arauma kũu na rwĩmbo rwa hiti kana tiguo mĩroge mũndũ akũnyitwo gũkwĩra rwĩmbo rũu ratha ndana kengiri thate thio-inĩ ũraikira ũguo Ngai roho wa Ngai ũkaharũrũka ũkanjia kũina rwĩmbo mahenya marĩkũ mahenya marĩa mateng'eragwo nanana mũndũ thibindi yake na muoroto wake nĩ kũrĩa ũthiaga ihenya agakinya mbere na kũrĩa wakahora na mũico no arĩkagia rĩu-rĩ wauga ũguo andũ arĩa makwendete magathiĩ skiza makagũra skiza angĩ magathiĩ YouTube mĩroge akona gĩa kũrĩa ũkwendaga mũteti ũkwendaga kĩama kwenda wa mũndũ ũngĩ gũtindĩka Kenyans mahana ũguo othe ona ũrĩa mũkona ũrĩa mũnini ona wakabira ĩrĩkũ mabataraga kũjamstartwo na nĩ ndahoya Ngai na araika ake tondũ arĩa matarĩ andũ a kũmatindĩka Ngai nĩ etindĩkagĩra Ngai nĩ etindĩkagĩra angĩgĩtindĩko na hatarĩ mũndũ ndĩmũririkanĩra nĩ njũĩ nĩ mũĩ ona rĩ mwana inyuĩ nĩ mũniĩ njoyaga mũgĩtua mũtiũĩ nĩ kũniĩ njoya na nĩ gwĩtua mũtiũĩ no nĩ njũĩ nĩ mũĩ atĩrĩrĩ kairĩtu gakorwo nĩ mũndũ akaumĩrĩra ũguo akera Maria wĩ mũrathime kũrĩa ka othe na nĩ ũkagĩa nda na ũrĩa ũgaciara agakorwo kamwĩrire atĩa hau ingĩohanda atĩa na kuohanda nĩ nĩ habataranagia mũndũ na niĩ ndikĩũĩ mũndũ na ona twĩ nake ndakĩra arahikia ingĩkĩgĩa nda atĩa hatarĩ human being especially the curriculum vitae how mabere niĩ ndĩ virgin ona maũndũ macio ma the extra curriculum activities niĩ ndiũĩ koguo ranjĩra nĩ ngagĩa nda atĩa akĩrwo maũndũ morĩa ũkagĩa nda na mũndũ mau tũtigĩre ũmũthĩ ndoka gũkwĩra korwo ndũĩ mũndũ mau tigĩra igũrũ nĩ rĩkũmenya ũrĩa rĩgwĩka igũrũ nĩrĩo rĩekire ithabu rĩa ũrĩa ndewe kĩoneka no mũraika atanathiĩ nĩ amwĩrire roho wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ agaikara igũrũ rĩaku akũringithia kĩgunyĩ naguo hinya wake-rĩ nĩ ũgatũma ũgĩe nda ndahoya ũmũthĩ wĩgũkũ wĩ mũthomu kana ũtarĩ mũthomu oyaine na nene kana ũtoyaine nao wĩna ngodi matha kana ũtarĩ wĩna ngodi batha kana ũtarĩ roho wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aroikara igũrũ rĩaku akũringithie kĩgunyĩ nakĩo kĩgunyĩ kĩu-rĩ kĩrotũma ũgĩe nda na kĩrĩa ũgaciara-rĩ ti gĩa kawaida utakacho kizaa sio za kawaida asha kademo yatũire karia-inĩ getagwo atĩa Bethisa idane kwanega noti na na keibira Bethisa idane kuga haugeza kwinene haturaga andwari arwaru atagerera kuhonio nĩ maĩ wereriai rĩa ũhonokio That's a very good
song no riu na to ko mairi ni mako ina ruothe no hau ri ni hari na mundu miaka 30 nenana etagirira mundu tu ati mundu gikatia ungimuthitura amuthiture tu 38 years weterire mundu gaguikia ti agukue aguikanie tu ogwerowe 38 years tarugama inyumu hara ini ya mbere kaya mbere kaya dorai na guku inyuothe dorai mwiraini imwe thutha wa mugithi na mugurugere mukunyitana rua Nairobians mama mugithi na mukunyitana rua kondo garaini mugeti ndo okay mugithi uria wa mbere ni anumirire mugithi ucio uke riu ndenda wone raini thiaga kohona nagio guo ni uria ndauga uria wi mbere mwena uria mugithi muthokothanu hone oguo ni murona oguo marathie gwathiaga oguo urahota kuruga gatonya riu marathi mahonete oguo no haha hena gathuri gatathiaga thii na mbere we wahonoka inuka athi utonyete gwaku ucio ungi gwake gaka gathuri gatiathire kundu 38 years rugamai raini hana oguo ri kuringana na andu moya atiriri mundu wa wembere ni yosafago uguo niguo wa indi cia andu cioi ona ciaku cioi first come first serve uria wagirire gutungatwo ni uria weha no tamenya nake muru wa Ngai extra ciake ni ndio ni kumwathani umite akiona githima ona Jesu ni endete history akeigua handu handikitwo Bethsaida Well of Miracles International Church whichever ona akienda kumenya nikigithia na mbere karia-ini ayoka kirorera akiona na wambere agamba tumbui kirigo ni kiraini itarathonga he gathega tarathi gaikaire thi akora kare taraini gaikaire thi aya ngomore mwana igututanie koi komeki igire na waisaini wako ikarage thi aria kibaruki ngoma ya marungo ndiro gabaga ihinde ire kora nginya gukihoya nirwo wina gatiwe ona ndo mebengi we wigate uigagirwo hau tari mutumia mutigaire mutumia mutigaire no we wigate ithanduku-ini uguo ndigaga manikagwo hau niki ngenda urimu ucio ni mutumia mutigaire gagirwo gate hari ni ithanduku yao ndirokuona hau yo ikara kuri andu aria angi mari kwenda ukuro kujikarira niki ndureke thiko kahora una nsibwa kwa nini rei kwe ngoma teo igutuaga mutumia mutigaire atewe nduri hiko karoga mama aria wakinya igwethagira gati bibia marehemu ngoma yo yagutire bibia marehemu iguturie thi uria bishop mutheugaga igutindie ku rei mwathani akirora kiona bibia marehemu akirigwa atiriri raini iria ni irathonga no gaka gathe raini ndithonga thonge akarigwa ni gathuri gaka ri kageria gukururuka ri gatirathie ni kaumanu maguru biu akimenya ora ini igithiaga reke ndikageithie kera sasa muthuri thai atiriri arora kera ni karwaru na ni amenya haha ni kuhonanio hahonanagio na raini haria ndono marahona aikwaria tiriri ni ukwenda kuhonio thutha wa kuhumania gakira mwathani ndire mundu akimoria ndinakuria mundu ndakuria tiriri ni ukwenda kuhonio hihi ona mwanake wakwa ri niwe wiriga hano ni kindu miakena mithiru ti uguo ni ukwenda kuhonio mutumia wa mbere athiire ndahikirio ngeitana rwara munoi no ciathire nginya na indo ti uguo ndakuria ona hari turendanira haha na arokire na maratathi aranjainithia ndaigua mugundo na nitorendio ti uguo ni ukwenda kuhonio mwana wa maitu uria ukoro ndunduri ni erigai na akiuga ni akonjethera na kia konjikia haria ndirakuria uguo tiga ngano tondu thina wanyu inyuothe ni turugano tu
ngeyara koria gwikire Simple. ngwambararie na we mwirage ndari na boyfriend ona yatigire yanuma raini no erathonga raini no erathonga Gwathani irakuritire ngwambararia ona muthuri wakwa njerire ndi watohona akindiga ni ukwenda kuhonio aca ona ndina ciana ithathatu na gutire waithe nongi ni ukwenda kuhonio aca na riu ndi divorce ni ukwenda kuhonio aca ona ndi murimu ona ndire muthomu ni ukwenda kuhonio nyina na nyimbo itihitaga ni ukwenda kuhonio urabatara kuga atiriri Koki ori okohona no ori okohonio tigana guo kamuthega kiorio ni okwenda rire kaugire ni kwenda ona ndahoeirwo ona ndaigireirwo moko aheirwo kiugo tondu gweka undu kiugo kibataranagia batabataraga mahoya you need to honor the words mathina make na matikanirwo na mahoya makanirwo ni higher authority to speak ugamai ndakwirire haha hende Wednesday ara mokaga Wednesday get this man experience. Don't miss our Wednesday meetings. They are power packed. Wednesday is wow. Don't miss Wednesday. Moye tomorrow magiriro ne gita girida na tuna magana mana mathate thiri. Gi. Akinya nyumba cigaikara hau jahao. Riria rithamba ume ici. Aikira matatu cigaikara keria. Riria riuma ici. Athi kanitha igaikara haria. Aikira akiuma kanitha ici. Gi. Na ciare wira kumuconorithia ona thipati aikora bishop wow bishop wa ona muthuri amukora bicia kimura haria makinyanetie nangi amurire na mo Nigeria amurire and where are those fries now akamura my bishop they are outside there waiting for me oh akioya mukwajo agakimura let's go there and you show me makimana bishop gigi okira esike mutongere mutonga mathie Fiona bishop ikirugama ona ndasi hoeire na ndahotire ritwa Jesu ona ndagire Satan oirwo mukwanjo as an authority ta baba wa muire tuwe wa kiroho he maundu ndirabatara kwarite kuhoeire as a spiritual authority akiorota gisho na mukwanjo agecira inywe motigana na muire tuwe wakwa ndaigwa mamuromereire ringi na moka njetikia kemura you can go now they will not follow you agicoka nyu wabici citia muromereire onari Kamuthega thate iti gakana thate iti eno ikuri andu mena miaka yo handu metereire ngai thate iti kumerera betikirie muthuri ti ngai no ngahika na nino ngekirwo gicungi riu ni thate iti ungikiongerera ya kuma wanjia kwenda oguo ri ndikirio mithongu itinie ngai Kaino akahe ngari yakwa ndwarithie uguo riu nginya no wambitie guthua kuguru kuu gutwaraga Ari watiri hari ona kirigiriro let me tell you don't give up yes don't give up